niki he hali tukumatigithukania tiga kumaka. Thank you muno mwiroreri witu geitheka haria hothe uri ni ndacoka ndenyihitie ni twarikia kumuramura magatheti ucio riu ni uhoro muthiru hari nie njugaga ni uhoro guthira riu nginya ngatheti cia rucio ngai atukinyiria tugicimuramura cio muthi ni twarikania nacio na ni ciathie njitikiria to ni twakwira twina Njoroge wa Githinji ati ithaa riri tukorwo tugitonya itura ritagwo Kinyona ni kuria county ya Murang'a tuchire na mheshimiwa Liz Bogwa uria wathurirwo ni andu akuu arite MCA wao na ingira thini wa bunge ya Murang'a akicagurwo arita deputy majority leader kana munini wa mutongoria wa aria aingi twinake nigetha tori maundu matiganite mutongoria wewe Kinyona wewe county ya Murang'a wewe igwa ruthiomi rundiraria we thini wa bururi ona nja bururi uyu no nyongerere ciuria kana mawoni namba ya SMS ni 22488 jitagwo Kamau wa Kang'ethe mheshimiwa Liz Bogwa geitheka muno Kinyona gwithayo ndageitheka muno Kamau na nigucokeria ngai ngatho ni tondu ndi thayo na kuria nyumire na gwitu Kinyona twi thayo niguo ona kungikorwo ti maundu mothe magikoragwo me 100% twiragwo tuthime mawega mawega nimo maingi hihi tuguta turendio tia kwanyu tumaguta twa ngari tumaguta twina goro ona rimwe andu ni marahota gukorwo matirahota ona gukorwo magikuhiriria beturu mathi makamenye maguta marauma ate ona ithuĩ ni turehoka kuheo lift ni andu aria marahota kumekira maguta mena goro maguta mekugutha ni makinya almost ndu guthimaga na meriri hau ni twakinya ni twahinyiririo tukimuthura matwirite tuikara maisha mega tuikara uturo mwega uturo tari wa goro what happened gwiciria ria twathiaga na riria twahoyaga kura na noguo ona munene wa bururi no mutumia ukunyita nda mutumia uramenye na kanada na mutumia wirigirire kugia mwana na mutumia wothe aragio horo wa kugia mwana uria mwana ucio agoka ena njuiri mwana ugoka na hana aringi mwana agiciarwo agakorwo uria areciritie tiguo guthiete na magakiambiriria karugendo ga gugiciria uria mwana ucio gukinyana uguo niguo twaugite na gwiciria ni gwacokire maundu makiaga guikara uria twerirwo no ni turehoka maundu ni meguikara wega ni turehoka thengio andu ayo tongoragia ri andu amokirire rucini tena muno ne ngoririkana na kwari heho kuria Kinyona na mbura na Kinyona ni kundu kuinagirwo muno tondu ni kwi njamba cia wiyathi mahana ate andu hana ate muingi ni mwega na ti mwega tondu ni ugucuthiririo kuona muingi wina stress na muingi ni uroneka nduiganire na muingi ni uroneka wina ciuria nyingi o tore onani ndi mutongoria ndina maundu maragia ndina maundu ndirathie ngiuragia niki kurakeka muturire gucoka wikarite atia ona noguo maroneka mena maundu maingi na moneka mena ciuria nyingi ni manyititwo nginya ni depressions kana mohoro wa meciria magakiririria tondu mwihoko wa kiria merigirire makona tiguo guthiete na wacuthiriria family nyingi igatigana ni tondu wa maundu maria marekika ciana citu nyingi cikaingira njohi-ini itura riakwa ria Kinyona and especially location itagwo ya Gacharage ugakora andu manyitwo ni pressure kana manyitwo ni meciria murimo wa meciria ugakora andu ni meyuragire ona tarugo turaria kwina andu eri me mosari ona matithiketwo na ni kuita koguo ni urayo ni sign ya gukwira atiriri kwina gathina na muingi ona tukiugaga twi sawa hari ona handu hataikarite wega stress depression andu kuigwa ni marituhirwo ni maisha na ndeciria kodira hitie Njoroge ni aranjirite mweri uyu ni wa kurora maundu macio
mamento mameciria muraka atia muri tatongore murateithia andu atia kuhũthahũthĩrwo nĩ gwĩciria mũno tondu ndio nĩ inyuĩ twathurire na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkuona hĩndĩ ĩyo gũtwarĩria rĩ no age gũtũhe mbia no hĩndĩ ĩyo gũtwarĩria no twarĩria na gĩtĩo rĩ ti gũtwĩra twenje maguta maitũ rĩ no tũteithie yani mũrĩ tatongoria murateithia ngwĩciria na no wega andũ aitũ tũtaũkĩrwo andũ arĩa tũtongoragia tondu gwĩtagwo mũtongoria nĩ tondu wĩ harĩa mbere ũhote gũtongoria na we ũgĩtongoria andũ no wagĩrĩirwo kũmatongoria na kĩrĩgĩrĩro kana na mwĩhoko tondu toguo wauga no ũkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũmahingĩria mabataro mau mao no kwĩ njĩra ũngĩmatwara karũgendo ũngĩmatwara kũmarĩria kũmahe hope kana kũmahe mwĩhoko wa gũtũma matũre rũciũ ũmũthĩ ũyũ tondu economy to Kenya ĩthũkĩte gũthũkĩte bũrũri wĩ wothe no we ũngĩkorwo ũrarũgama wĩ MCA wa itũra rĩaku kana wĩ MP kana wĩ governor na gũthiĩ na kwanĩrĩra kuga ũrĩa gwĩkũru na ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa tũgũkua ũtekũhe andũ arĩa me thutha waku mwĩhoko onawe nĩ kũmanina ũramanina kwoguo ithuĩ ta atongoria and especially county itũ ya Murang'a twĩna program cia kũhe andũ aitũ mwĩhoko program ĩrĩa twĩnayo and especially twambĩrĩirie na mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ twaikara kũrĩa county assembly ya Murang'a tworanirie nĩ tũrera ciana citũ itige kũnyua nĩ tũramerĩra kwĩna mwĩhoko but ona ũkĩragĩra mũndũ mwĩhoko rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmuonia onokorwo harĩ igana nĩ wagĩrĩirwo kuoya narĩ andũ 10% ya kuonereria mwĩna kĩrĩa mũrauga mwĩhoko wa kũmonia kwĩna rũciũ na koguo nĩ twatengire kĩgĩna na budget-inĩ itũ tũkĩhĩtũkia na tũgĩthondeka policies cia kũhota gũteithĩrĩria mbeũ itũ njĩthĩ twamera maume njohi-inĩ rĩ megũthiĩ kũ na koguo twĩna program tũrambĩrĩirie na program ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na thĩinĩ wa kaunti yothe ya Murang'a nĩ tũrahotire kuoya ciana 1,050 nĩyo nĩ stamp ya gũkuonia atĩrĩrĩ ona gwĩ kũndũ kũraumĩrĩtwo nĩ ciana ikĩrĩte 1,000 makĩenda mawĩra no ona mathiĩ mona nĩ andũ 20 moyo gũtiagĩire mbara tondu nĩ mona hena mwĩhoko waheanwo koguo nĩ tũramoya marute wĩra mĩeri 2 maruta wĩra mĩeri 2 maraheo ciringi 400 mũndũ o mũthenya akaheo ciringi 300 igana rĩmwe rĩgatũmĩrwo mamu wao okorwo ena mũtumia maiguithanĩria nĩ mũtumia ũgũtũmĩrwo kana nĩ mamu wao nĩgetha rĩrĩ Kamau witũ mũthuri ũyũ aheo kana mwanake ũyũ aheo ciringi 300 rĩ nĩ egwĩbanga hau hena mũtu hau hena tũmaguta tũnini na nĩ arĩmĩte tũnyeni tondu igana rĩrĩ agĩtigire rĩ mamu wao kana mũtumia wake rĩ nĩ ahota kũrĩma kĩ tũnyeni then mweri ũyũ ũngĩ ũmwe nĩgetha ikinye mĩeri 3 rĩ tukamoya otorĩa gũtwaragwo andũ North River Polytechnic rĩu tũramatwara technical magathiĩ magathoma maũndũ mathoma mweri ũmwe mũndũ akiuma hau nĩ aumanaga kothi gake agacoka macinani agathiĩ gwĩbanga na kaũndũ karĩa gathoma na akiuma kũu nĩ tũramũhe ciringi 15,000 kwani kuonania atĩrĩ nĩ ũraheagwo ciringi 300 mũciari waku nĩ araheagwo 100 nĩ twakũhe ciringi 15,000 okorwo rathire wĩ mũirĩtu ũreruta ũhoro wa njuĩrĩ in the process ya mweri ũmwe rĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ wĩigaga kothi gaku then after mĩeri 3 ningĩ tukoya youth angĩ na rĩu nĩ tũrathire tuona ũrĩa gũikarĩte hope ĩrĩa tũrahe andũ a Murang'a nĩ atĩ nĩ tũraiguithanirie na governor nĩ tũkuongerera supplementary budget-inĩ itũ rĩ nĩ tũkuongerera kagĩna nĩgetha tũhote kuoya andũ aingĩ na koguo nĩ kuga ithuĩ ta atongoria Murang'a nĩ tũrahe andũ aitũ mwĩhoko tugacoka tugathiĩ maũndũ mamwe ona andũ amwe mena kũ macinani tũngĩaga kũmahe mawĩra tarũ kwĩna ũhoro wa ngirigaca nĩ twari na tukiuga ũhoro witũ wa kũhota gũteithia bũrũri na kũhota gũteithia Wanjikũ nĩ kũmũteithĩrĩria ũhoro wa ngirigaca na hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri aririe augire nĩ ekũrehe thumu matũra na bei nini na ũngĩtara kũrĩa thumu ũreragwo tarĩu gwitũ nĩ Kĩnyona thumu ũreragwo kũgĩrwo kũ o Maragwa koguo okorwo thumu ũraumaga 2,700 kana 2,500 mũndũ angĩrwo agĩre thumu kuma Kĩnyona aũgĩre Maragwa actually bei ya thumu yarũga yakinya rĩngĩ 3,300 tondu tigiti na gũkuithia no hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri okire Kangari and actually nĩ niĩ ndamĩkire request ĩyo ngĩmwĩra kĩrĩa ũngĩtũteithia nĩ thumu ũcio tũkuhĩrĩrie na rĩu nĩ araugire na nĩ twĩrĩtwo thumu nĩ ũgũtũkuhĩrĩria no gĩtũkuhagĩrĩria tukoragwo na party igĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a County kwĩ andũ arĩa me rũgongo
na kwĩ andũ arĩa me Kĩanda na andũ arĩa aingĩ me mwena wa Kĩanda kũrĩa kũrĩmagwo kahũa. Andũ acio makoragwo manyitĩtwo nĩ society kana society na meyandĩkithagia under society makagũrĩrwo thumu magatinagio. No rĩu matirĩ maraguũkĩrwo wega. Thumu ũyũ magũragĩrwo nĩ society tondũ ũrerwo ũthiĩ wĩyandĩkithie na kĩbandĩ gĩaku ũthiĩ wĩyandĩkithie. Ũrona andũ othe rĩu mena ma pressure. Kwĩna thumu ũrerwo gũka, thumu ndũkinyĩte, thumu matiramenya ũgũkĩra kũ, no kwĩna hope ya thirikari, thumu nĩ ũkũrehwo hakuhĩ kĩ? Hakuhĩ nao. Na tukari ũhoro wa thumu nĩ fertilizer. Nĩ fertilizer. Mũndũ agĩcio nĩ thumu wa mbũri kana wa ng'ombe. Ti thumu wa mbũri, nĩ thumu wa fertilizer wa kũrĩma. Na tũngĩhota gũteithia arĩmi acio magererio thumu wao thĩinĩ wa society. Ndakwĩra nĩ twanyihia meciria mau tũrauga, nĩ twanyihia pressure tũrauga tondũ mũrĩmi agĩraga thumu gake harĩa factory ya kahũa. Ũrĩa ũngĩ agĩra harĩa factory-inĩ hakuhĩ na ya macani nĩ ekũhota kũrĩma na marĩma magĩa na irio nĩ mambĩrĩria kũhorera. Koguo twĩna hope ona through the president na deputy president na thirikari itũ ya UDA. Good. Ndaigua wagweta ũhoro wa ciringi 15,000 mekũheo. No kũmahe 15,000. Ti mũndũ ũkũmahe tondũ gavana witũ nĩ gavana wa mwanya. Kang'ata nĩ gavana wa mwanya tondũ mbeca icio nĩ kĩgĩna gitũ gĩa county. Hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo twathiĩ mbunge ya Murang'a nĩ twahotire gwĩka automation ya kuhota kurogota magoti maitũ. Mbeca iria twamũkagĩra kuma kwĩ national government citiaiganaga, no hĩndĩ ĩrĩa twekĩrire automation tũkĩhota kwambĩrĩria kurogota mbeca citũ nĩ ciambatĩrire na cikaingĩhia. Koguo twĩna kagĩna tuonaga na nĩkĩo wonaga ona mbeca cia national government ciaikara. Ithuĩ kaunti-inĩ itũ ya Murang'a mawĩra no marathiĩ na mbere, nĩ tũraka irathi, ciana nĩ iranyua ũcũrũ, nĩ tũrathiĩ na project citũ na mbere. Na nĩkĩo gavana rĩrĩa onire kĩgĩna gitũ nĩ kĩambatĩra, hau noho tũhotete gũtenga tũbeca tũnini twa thirikari ya Murang'a. No thirikari ya Murang'a rĩ no gĩgĩtũhe na tũteithie nĩ gavana witũ. Nĩ gavana nĩwe mũnene. O mwana ciringi 15,000 marĩkia polytechnic. Yes, marĩkia mĩeri ĩrĩ ya kũruta wĩra, mweri ũmwe wa gũthoma, koguo mweri wa gatatũ makiuma makaheo ciringi 15,000. Na nĩ mangĩnyitana gakundi ka 5 5 10 10 no meke kaũndũ na nĩ mbeca nyingĩ ndũgacire. Actually, what is happening on the ground nĩ atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie ũguo ũroria tũreka atĩa nĩgetha andũ mambĩrĩirie. Twĩna andũ makoragwo nginya na kĩgĩna kĩa ngabu. Kwĩna andũ women rep nĩ akoragwo na kĩgĩna kĩa ngabu kĩrĩa kĩheagwa ikundi iria cinyitanĩte, ikundi nene. No kĩu kĩheagwo ikundi cia kinyio andũ 100 and above. No ici rĩ kwĩna ikundi ciũkĩte on the ground cira support ũrĩa gwakoragwo na cooperatives on the ground makanyitana nĩgetha andũ aya makiumĩra ũguo atĩ no manyitane maige kagĩna kau na maiga no mahote gũthiĩ gũkombaga magatuĩka empowered ũgacokagia na karũni kanini. Koguo mangĩnyitana ona andũ makĩgũraga project kana makambĩrĩria kũgũra car wash, makambĩrĩria gũthambĩria andũ ngari, andũ ona nĩ manyitanaga magakombora mũgũnda makauga nĩ tũgũikũrũka na gũkũ Kĩanda tũrĩrwo nĩ kũrarĩmwo sorghum, nĩ kũrarĩmwo ũhoro wa hay, tũgũthiĩ tũkombore mũgũnda mũnene tũrĩme hay twambĩrĩrie kwendia. Koguo andũ acio mangĩtuĩka tu mentored na kũheo hope na kwarĩrio mbeca ici no mwĩteithie mwĩke ũũ no. Good. Now matuĩke andũ megũthikĩrĩria. Yes. Yuthi mũtĩkĩre kwĩrwo. Tondũ Kamau twĩna problem ya mbeũ njĩthĩ na nĩ wega tu kũma-address ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ngwenda kũmwĩra gũtirĩ kĩega kiumaga hega na gũtirĩ hĩndĩ mũgakinyanĩra na mũthenya ũmwe. Na nĩ wega gũtĩa kĩambĩrĩria kĩnini nĩgetha ũkũre. Kwĩ andũ amwe mendaga atĩrĩrĩ Kamau ũmũthĩ nĩ aheo handũ opportunity ona teo ya kũhata. Aheo opportunity ya kũhata rĩ ageciria we ona nĩ akĩra mũndũ ũrĩa mũheire kũhata. Ningĩ mũria yuthi mwĩnyihie mwĩte kamũcamanio na mũmenye atĩrĩrĩ opportunity ĩyo ndaheo rĩ ndaheo ya ihinda inini hote kwĩyaka. Hũthĩrai opportunity ĩrĩa yoka na njĩra njega. Mũndũ angĩheo ciringi 15,000 na nĩ ũthomete nĩ kuga atĩrĩrĩ ona no ũgũre gathimũ gaku ka digital. Kwĩna ũhoro wa online writings, kwĩna ũhoro wa maũndũ marĩa tũngĩka na social media. Tigai kũmĩhũthĩra na kũrumana, tigai kũmĩhũthĩra na kũagiu maũndũ matakũmũteithia. Ĩtĩkĩrai kũnyita ona mũngĩkĩnyita na andũ atatũ rĩ mũgũre laptop rĩ muge atĩ nĩ tũkũgũra account ya kwandĩkaga
actually ni mweyandika na ni mwambiriria gukorwo na mbeca cianyu koguo andu ethĩ twe ndamuthaitha ndinyihitie itikirai guthikaniriria itikirai gwathika itikirai kunyitana ona ithuĩ twari andu ethĩ na tutikinyete hana njira huthu ana tigo mheshimiwa Liz nie ingikuhe rugano rwakwa ni kugiginyana ni ona andu agwitu ni moi nie ona kuria ndaciaritwo ndaumire kuria ndaciaritwo ngiadaptwo o itura ria ward ya Kinyona kundu gwitagwo Gatumbi na mutumia uria wa ndeithirie ona ni ahurukire nake akinyita akindwara kwe muthungu akindeithia agithomithia miaka 3 ndathoma miaka 3 ri ndarihagirwo school fees ni muthungu no andu aria maikaraga Isiri haria garage ona ingithie hau umuthi meciragia andu meciragia ningi ndirathurirwo MCA wa itura riu tondu ndaingiraga Garissa Road ngagura thogithi na tondu ni njui athuri ni mathuire kuhura thogithi ndathiaga garage ciothe ndoruraga ku ndauma thukuru ngathie ngendia thogithi na tondu na andu aitu ni manathikiriria mbeca icio ndacokaniriria mwana witu uria wari munini ni nie ndathomithirie na ndamuthomithia akirikia thukuru kuria Magumu arikia Magumu ndamuthomithia na mbeca cia thogithi na ngethi mucie ngihota gwika tumaundu twiri tutatu kwinina thoni cia mucie and actually ona hindire maitu itu arwarire ndahotire kumuteithiriria nginya ndi thukuru na tubesa tu twagwikogwo nginya gikahuruka kwa ngwira kwira andu mbeu njithi amwe itu muonaga tumite haraihu na nikyo wonaga andu aingi aitu nimenyihagia tondu mundu ni oi haria umite na gutire kiambiriria kinini gitangi gutwara haraihu bata wina kioneki na wina kirigiriro ugo no gugiteithika kwa gutire handu tangiambiriria no gatwika kindu kiga umuthi andu aria ndendagiria thogithio no muthi ndathie Isiri no ndimakoraga no muthi ndimeraga ndimuheshimiwa koguo gutire handu ngai atangiku to nginya tutwike aheshimiwa no wendie thogithi ugithomaga na wikora no iga kabiashara riri ringi niwe wandika andu good thank you kwariria na kia aitu mona mundu wina idore matigeciria ati aciarirwo nacio ni kugiginyana mundu akwa giginyanite na kwĩima nigetha atwarithia ngari iyo ni makora maikaire kambe makidiscuss indo cia andu nona kama ugo kana murau nona Liz ngari ile ukanayo nona Liz nyarathurirwo anotaninite mwaka o handu meciria uria mekunyitana na Liz kana manyitane na maitu kana manyitane na MP tuguteithika ati ni gwiceti gakurufu kando mambiriria gwiciria uria megukuhura mheshimiwa ucio reciria ati ndi urahura mheshimiwa wakwa Munyururi kana ndi urahura governor kana ndi urahura president witu Ruturi ni ona ngiendaga guteithia ri ngumenya ati ri nguguteithia umuthi no gugikinya rucio ni ugakorwo mundu wa mbere kurua koguo tiganai na tukundi tutaguguteithia ingirai kwi ofisi icio ciothe mwiyarire mumenye uria mungiteithika mataro mega muno na marime rire to nindagwo kimataro horo wa kuri mahi marime ona mboco retwa yellow bean yes ina mbeca muno muthuri twagana atumia mcie Murang'a twina atumia atano aguthurwo how was it ti uhuthu na utongoria wa atumia ngwenda kuga ni gukorwo na kugiginyana kuingi muno na to uguo turaririria uhoro wa meciria we mutumia utangikorwo na ngai aguteithitie no utangikorwo wina hinya wana ku thiini na favor ya ngai gutoria we mutumia guthurwo ni undu ugukorwo wirutanirie muno tondu mutumia kama gwaingira king'ang'ano-ini mutumia arutanagio ta nguku ithinjitwo mutumia ona hindiria wari class 8 warugamite na hau ukigeithio ni kahe fulani uririkanagio hindi ya campaign undu uria fani ni atiriri ona mutumia wathi kuhoya giti mutumia wathi kuhoya utongoria andu a mbere a kumunina makoragwo atumia undu wa keri mutumia ucio waga gukunina kana andu aria muka gukunina 1 mutumia we muhiku we na muthuri number 2 okoro nduri muhiku ri makoragwo nao number 3 muturire wake ri uhana atia na aria marakuria guo kana we muhiku kana uhana atia ciana ciao ena ciana 5 gwake muci ona tihiku mutumia ucio ekiraga ati uja mutumia acirithagio hakuhi nginya uria thekire acirithio ni atumia na warume mwena uyu ungi makamufamira na kiria maiguire kuma kuri atumia aria wenzao riu mutumia akoragwo na ihinda iritu muno koguo ungiona mutumia ahotanite agathurwo ni kuga mutumia ucio ni bara aruite na tigiti aroire kana kuiguirwo tha
ni kurua no ni gwenda ku encourage atumia ndimere angikorwo ni twatoririe ona atumia no matorie na mathiare neguo thengio mushimi wa Liz Mbogwa MCA Kinyona nikuma wa githurwo ri ni kaundu kariku twarite bunge yanyu ya Murang'a ya guteithia andu akaunti yo itu wa mbere ni gwenda gucokia ngatho tondu undu uria wari wa mbere fiu twatwarire na nie wari ngoro-ini yakwa niyo yari ya mbere gutwarira governor itu Irungu Kang'ata ni uhoro wa urigitani no cio ni ndiuruagira fiu tutigirire dawa ni ciakinya mathibitari-ini maitu na tutigirire urigitani ni wakuhiriria mundu wa common wa Jiko ati ndarauma Kinyona athiage kliniki Kigumo na ni turageire namba hindio turarutaga na wira na budget iria twakorire no budget ino turekirire turatigirira ati mundu ariumiraga hau health center agathimwo cukari agathimwo pressure akaherwo dawa hau kliniki ni megucenjerio handu haguthie to the district hospitals marikagirwo kliniki thini wa health center iria cimakuhiririe koguo ni kuri koragwo na gutangathwo kliniki ni ya muthenya muna andu matiriringaga guthie kuraihu number 2 ni twatwarire uhoro wa guteithiriria arimi aitu iria tondu iria nario twaugire ni twagwikira andu aitu mbeca no uria turenda gwika ni gutigirira murimi wa iria ni aheo kanyamu na ni atigirirwo ni aheo mbeca na tugikorwo na subsidy tuheaga murimi wothe wendagia iria na ni manyitanite mai under cooperative uria ugire andu manyitane ni mahotaga kuheo kagina kaumite thini wa thirikari itu ya county na koguo subsidy ni makinyagira o kilo iria wa thima ni ukoragwo na percentage wanyita kuma kagina-ini kau koguo no tuge ni tuteithĩtie ciana citu cia nathari wodi ciothe 35 ciana ni iranyua ucuru ciana citu cirathomera thukuru njega irathi cia nathari ni ciatiganĩirio no ungithie Murang'a county riu twi almost 45% ciana citu ci in academy maraigwa me academy no kona ciana icio esteem yao ni ambiririe kwambatira na mkaigwa ni marathie wega ni twambiririe kuhingurira andu barabara and especially taru ni kuria ward yakwa ni ndira make sure ni ndira gutha thini wa county government na ni nyambire kuhingurira andu barabara na ni ndira even to the national government tondu andu kiria kimahuraga ni kwaga kunyitanira na atongoria aria meho tunyitanira Mheshimiwa Munyoro na twiranaga wethio mathe haha na ni thie mathe haha tukuria itura riakwa na koguo ni hotaga guthie ngagutha even from the national government ngarehe barabara ikahinguka na tutire haro tondu twiranaga bata ni Wanjiku ateithike Wanjiku ateithika after miaka 5 ni ngathimirwo wira wa MCA njurio ukinyitie ku na koguo ni tukoretwo tugika uguo ni koretwo ngika micamanio ya kwariria andu na kumahe hope ya muturire and especially ginya ciana citu tondu kiria turahite Kamau turenda kwariria andu magimara no muthingi wa mundu ukarugama wambagiriria hari munini na koguo ni turambiririe program ya kwariria ciana citu o haria cieni kumahe foundation njega kumahe kirigiro mari anini na kumera maisha matikoragwo me smooth ona kirikaniro kiugaga atiriri Ngai ama promise mutikagerio na igerio rikamukira koguo magerio meho thina weho no megwika atia matorie koguo tuna program cia kwariria ciana citu na mbeu njithi ndigirire andu aikari na aikari akinyona ni magia na kirigirio good nigetha tuhumuke muheciri ni muriga kwandika arutani nasari Murang'a ni hindi twaraniriire na ni hindi advert ni irekirwo na andu mara apply na ndireciria na ndina wiki eno tukite ari othe mara apply niguo meguthie mamenyeke tukwandika arimu 300 mara apply te 1000 tukumandika ihinda rigana atia nigetha tuhote gutwarithia hau hangi thengio mundu ajira ngura atiriri Liz Mbogwa MCA wa Kinyona Deputy Majority Leader wa Murang'a arumia teneri nio matathambagia thogithi athiko ici ni mehuragira thogithi na tukua tungi na noguo tondu everything is a subject to change kana all wothe ukago gicenjagia nawe ni wagirirwo kwiyuria atiriri angikorwo arumia thiko ici ni marahura thogithi ri na itura rianyu ri kwina cukuru cikurigiceirie ingikorwo tu no nyone kamugunda ka 50 by 100 ndikuhura thogithi ni ngurima mboga na mboga ni ya mieri 3 ni nguhota guthie kwendia
koguo to nginya uhure thogithi nie ndahurite ndendetie thogithi tondu hindi yo niyo yari opportunity na tha ici ri kwina opportunity turaria no uthie urime hi no uthie urime mboga no uitage ndania tondu icio ni indo cia ndagika nini mieri minini ni wendirie itura riu rianyu ri ku kwanyu muikaraga ri tondu mutikuhota kwendia thogithi andu ni marahura thogithi ri ni wiciragia ati no umire hau barabara ugire mari haria ka mukunji uke wire andu atiriri riu andu matithiaga matari iratu na tondu no twage ku afford gwikira iratu cia hinya ithuothe ri maburu tongigira ri uke wite hau ri na iciko na ikombe ri ni ukwenderia andu icio no thogithi no hari itiganite na gwitwo thogithi iria irahuru koguo no muhote gwikuria naguo thengio unyuaga kirucine kama utaru tha ici ngiona kahua igiwa de fresh muno na nikio ndenda ku encourage andu aitwa Murang'a ni ndirahoya Ngai muno horo wa kahua oro wa regulations sikinyanire tondu ni turenda twambiririe kunyua oguo turanyua kahua gaitu taru kahingeirwo factory-ini ona taru ungithie Murang'a ni uguthie gwitu Kinyona na ni ndirathia ngaheo kahua ru marakwira matirahota guthia tondu andu aria mamathithagiria kahua matiaheirwo marua koguo ru nuona ndi mundu mungaru na kahua guko gwitu gwe kahua ndikana Wambui ni akohota ukurehera ndaga cukari kana gatare ni wega tunyihanyihie munywire wa cukari na tutirahura andu aria mahuraga biashara nie nyenda kunywa gatari nigetha tumatuko twakwa twa unini tugikare tukirio twega haya ikireherwo tugucokereria studio tuna Liz Bogwa MCA wa Kinyona. Thank you. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Muthenya wa gatano tariki 22 wa kenda mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Amos Karuri, James Macharia na Peter Mufuri Gicuki kuma Top Gear Lands Kenya nderetini ya wendia wa migunda. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Ukienda rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *811 *271#. Jokera rege *811 *271#. Ririkana Inoro ni muciĩ wa aini othe. Good, thank you. Tuthina mbere na ndereti turekererie studio twina Mheshimiwa Liz Bogwa, Deputy Majority Leader County ya Murang'a na MCA wa guthurwo kuria Kinyona na ndona ni wa gitugwo
na gikombe gya kahua one mucio wa tugi no tana mugeni ni agagura guoka itajira atiriri mwesh hekiria kiroka muno kia mai nike muswasko iria kire na mai kuria gwitu kaunti ya Murang'a nitukoragwo na kambuni tiganite cia mai gwe kambuni iria cie mwena uria wa Murang'a North na gwe kambuni ye guku gwitu etagwo Muswasco inyitete Kandara Maragwa Kigumo and actually mai mau magiragwo kuria gwakwa Kinyona haya maingi maria magiritwo Kinyona na Kinyona iha kwina mutito twi mutito Kinyona twi mutito twi kuria Njiri High School kuria Rugongo mutito na kwoguo nitukoretwo na kwaraniria governor witu akiaraniria na kambuni cia mai metikire kurehe mai thini wa county government tondu mai ni devolved maria maingi maria me county magirwo gukorwo mokite kuria gwitu nigetha governor ahote kuma manage na nigetha governor ahote guteithia muikari wothe wa Murang'a na uria gwathire ni ati mai mau matongoragio ni andu a Muswasco ni maregire kuingira hindi iria aria marokire ku join the county government acio matietikirire kuingira na maga gwitikira kuingira ni maracokire mareka giko gitana tukenia ona ithuĩ tũrĩa atongoria tondu marongereire rate ya mai like 100%. Okorwo mundu ararihaga ciringi 60 riu ararihio mai ciringi 200. Koguo okorwo mundu ararihagirwo bill ya ciringi 300 riu arareherwo bill ya ciringi 1,000 na mbeca iguru. We muikari wa kuria macinani ri ono tu wa macani ri gwiciri ni andu anini muno manyitaga mbeca cikirite 3,000 mwisho wa mweri na kwoguo kungikinya mai ni mekuongerwo ni kuga ni wanina muikari wa Murang'a na kwoguo ithuĩ ta atongoria Murang'a hamwe na governor witu ni tunyitanĩire na twagira na mucamanio na turaregana na uhoro wa kuongererwo mbeca icio na ni tureririe andu aitu mutigetikire kuriha mai mbeca icio cirongereirwo. One ni gukorwo na process na procedures iria ihuthikaga thini wa uheani wa mai naguo ungikorwo ni ukwenda kuongerera andu mai ni gukoragwo na andu gwitana na gukage na public participation ni gukoragwo na kurora twaumarĩtie no tukurihagio twakinyo ni mwagirwo kumateithĩrĩria na kumahe meciria manyu makuongerera mai na mutingiukira muthenya umwe mutwire ni muongerera mai. Koguo ithuĩ county government ya Murang'a onokorwo mai mau matire thĩinĩ wa county government ya Murang'a meanda athi na kwoguo mai mau ni tureria ikaritu a Murang'a South tutigwetikira na tutietikirite muhinyiririo kuriha mbeca icio nginya Muswasco macoke kuria matura maranirie na munyui wa mai merane tondu ona mita iria ciarikuo o tene na aikari aitu a matura nio mejenjeire miberethi nio meekirire miberethi haria Muswasco yukite gwikira ni tumiberethi tunini muno kwoguo onao ni maunite mai mao onao ni marutite kigina kiao na kwoguo mugioka kumongerera mai ni murari na wigiriri wa kumeta na mumere tukinyete haha okorwo ni maguta mena gorori tugwika no na maguta magia gorori tikuga ati twagia na maguta gorori tuhinyiririe Wanjiku ni tugukimuraga na tukumuraga nginya na gukiaga mai. Koguo ithuĩ county government ya Murang'a turera Wanjiku wa Murang'a South ndukambe kuriha mai mbeca icio cirokire nginya mundu ule wa Muswasco ke matura atutaririe na tumenye haria tugukinya tunyitanire na mai. Okay ngociria icio tucikinyie hau tondu no ngaciaria ruciu muno ndeto cia mai tuna mweshimi wa wakiri Edward Mureu wa kuria Gatanga ndeto cia mai tugucira muno guku ndiraigwa twina mucamanio uroka una conference ni yake ni thondekete conference na ni conference thondekete na atungatiri na ahunjia na atongoria matura maitu na kiria kiratumire ndiciria riciria riri no haria tugucoka haria tukuritie tureka atia nigetha tuteithie andu aitu magie na hope kama ithuĩ ni tugeretie ta thirikari ya county government kagina karia kanini karoka ni turahota kuthie na tugathondeka haria turoka no andu aitu ri tugire matire marakinyanira no maraigwa ni mahinyirirekeire na kwira gwatiriri mwana okorwo ni muithiramu ri atwaragwo madarasa akonererio na agateithio na akura njira yo ndakauma nake mukristiano ri tuoreire ha ati nginya ni tureruta muoyo na kwoguo ndacuthiriria maundu maria marekika thiini wa
Kenyona ward kugwitu nginya accident arona kwena mwanaka wa nduthi urageire accident barabara iyo turakirwo ya Rami hau Kenyona au enyitithanitie gwakwa kuma Mareira ona ndathikitwo arage accident he maundu maroragwo magakira meciria ma mundu no kona no munyitanire na wite ndungata cia Ngai mwaranirie na muhoe mwe hamwe muneane itura ryanyu kwi Ngai na koguo ni hariririe githomo kinene muno egukore conference ya thiku ithatu yambiririo muthi yahingurwo muthi kuma thaa 4 ethie nginya thaa 10 muthenya wa rucio niguo muthikafu witu akanitha wa diocese ya Murang'a South Bishop Karano niwe ututeithitie na gutuhe wikaro na gutuhe aria tugutungatira na tugatoka tugeta ndungata ya Ngai Bishop Wangari Margaret uria wa banana wa kanitha wa Mwathi ni wega mundu ungiumite na kuragwa atiriri murogi ndaiguagwo kwao na atungatire itu twaraniria ni maraiguire no wega mundu ungiokite manyitanire arehe ndumiriri na tuhoe twi hamwe wona ndera ikaria Kenyona othe na to Kenyona okorwe Murang'a County na to Murang'a County ukatunyitanire ukatuhoe hamwe maundu ma matuhinyiriria hindire Israeli mahinyiririo muno meta Ngai ni amaiguire na Ngai akimaririkana koguo ukai tuhoe turirikane itura ritu turirikane Murang'a na turirikane bururi wa Kenya hena undu tana gweta muhesha ku igongona riri rirekirwo thiini wa Kenyona ward Kamoka sub location Gikoe location Gikoe shopping center hau kanitha-ini witu wa Anglican we thutha wa buroti cia Gikoe uriganitie na Matu Primary School actually wetagwo ACK Kairi Church Matu Parish na we Gikoe hau we mucie tuguthoma kuma thaa 4 nginya thaa 10 muthenya wa Sunday mweri 24 tweke crusade nene muno hau Gikoe shopping center na hau neho tukarikiriria na tuhoere na tuneane tiri witu mbere ya Ngai na ni free gutire kuriha na ni tutugitwo ni tuteithiririo ni andu me thirikari-ini na nie ndi muheshimwa wanyu ngwenda muke ni tugutugwo nginya na kanyamu ga kuria tutikaigwe twina wasi hau ne kaino kana mutu ona warira hau na ni wahunio cia kiroho na ndunainuka ati wambe ukaria tondu thaa 7 ni kinyire ri gwiciri turenda concentration nigetha tukorwo twina githomo gikinyaniro hau ni hega hau ni fio tondu he mundu ajira etereire muno Mheshimiwa Liz doing great things Kenyona ward waiting for her at conference ACK Kairi koguo ni hau Kairi ni ho mucemanio ucio uri Mheshimiwa Liz giciko ni tugite giciko huyu muhesh ateithĩtie ciana nyingĩ muno citarĩ na ũhoti kuona free sponsorship secondary schools ithuĩ Mareira twĩ beneficiaries ni Mr. Jagon uragucokeria ngatho icio. Thank you Mr. Jagon. Na nĩ makamau na no wega kugweta nĩ ndĩ ciana thomithagia na hana ta muciari ontheru no kuga ciana nĩ iraingatĩtwo nĩ kwaga school fees ona rĩmwe acio akwa nĩ mathia makahinyĩrĩka no nĩ njaragia na arata akwa makandeithĩrĩria tukahota guteithia ndahoya andũ arĩa mena ũhoti ũkaitũnyitanĩre tuteithie ciana citũ na twateithia ciana nĩ itũra twateithia nacio mandeithirie matioi ni mateithia mundu woka guteithia itura koguo uria tugwikira mwana ucio ungi itura ritu tuguteithia good kwanyu muheanaga basari atia gwitu tuheanaga basari iganaine taru ward yakwa ya Kenyona supplementary area twarutire ya budget ya basari ni ndahotire kuheo ciringi milioni 1 na ciringi milioni 1 ndagayanirie mwana ciringi 2,000 na tinini kama tondu ni ndaheaga ciana cia day school rira ndonire mbeca icio ni cianyihari na MP ena milioni 30 cia basari ngiona andu nimekuhota guthi a boarding maihurie gwake na maheo andu matieciragia ciana cia day school ni mahinyiririkaga na koguo mwana wa day school okorwo arihaga ciringi 4,000 na ni ndamuhe ciringi 2,000 ni kuga no ahuthiria muciari omuhete wa muruta murigo wa 2,000 muciari gutigwa getha 2,000 na koguo ndahotire kuhe ciana 500 no budget ino turoka ni turongereire kigina koguo ni ngahe ciana nyingaingi na no tukoragwo na program ya nyota zetu ciana cithomithagio kuma form 1 nginya form 4 ni county government ona taruni turamaheire ceki last week na no wega ndimwire okorwo muikari wa Kenyona na ni uthomithagio ni nyota zetu na nduoete ceki yaku ofisi yako haria Mununga na haria Gacoco na haria Hashifu haria Kagundu Kenyona no uthie nigetha uhote gutaririo kana wone ceki yaku koguo ni turamateithiriria ndaigua tha nyingi muno tondu kuria kungi njiguaga ngeigua muratwara ciana ruraya igathome
mathomithia nginya university monare hagirwo makiri magana na ngiri 70 no kwanyu no muheire mwana ciringi 2,000 nigetha turimenya uingi witu niguo tonga witu na no wega turirikane hĩndĩ ĩrĩa twaugaga one man one vote one shillings yari gatuteithia na andũ aitũ no wega kuguokirwo noguo Kamau auga ekei andũ aitũ twĩcirie na turore maũndũ na njĩra ya mwanya mũno korwo andũ no manyitane na mahote guteithĩrĩria na kwarĩria president witu ithuĩ andũ a gĩitaro gitu mbeca iria tukinyagĩrwo nĩcio tutihotaga guteithia ciana citũ na mbeca nyingĩ na nĩ ũraigua amwe tarona twina ciana twendaga gutwara Canada muciari ni arenda no ndari no hoti no gwe kaunti ĩngĩ mwana ũcio ararĩhĩrwo ona atwarwo ararĩhĩrwo mwaka mũgima icio ingĩ ikĩingĩra ararĩhĩrwo mwaka mũgima koguo nĩ njĩtĩkanĩtie nawe twĩnaga problem na la problem gaka gaitũ no ithuĩ tugaikara thĩ tumenye ũrĩa tũgwĩteithia na ũrĩa tũkwĩhatũra na tondũ twina president ũgĩtũthikĩrĩria atongoria tarekei tu concentrate twambe tutige mbara nĩ ũndũ ũrĩa ũramakia Kamau nĩ atĩ nĩ twaumire siasa no na thaa ici tumĩte siasa andũ meciria ũrĩa mangĩnyitana ũrĩa andũ mangĩciria manyite ona mũnini wa bũrũri tuthie twĩrane atĩrĩrĩ tũgũteithia rĩu mbara nĩ hĩndĩ nĩ ta kũhanĩte nĩ ta kwa ngoma andũ nĩ hĩndĩ rĩu marecirĩte ithurano ci mwaka ũyũ ũngĩ ndamũthaitha atongoria ndĩnyihĩtie tigai mbara nĩ tene mũno nyitanai tũrania nĩkĩ kĩgĩna kĩu tũkũruta thirikari-inĩ nene rĩ ithuĩ andũ a Mũrang'a rĩ tũgũteithĩka nakĩ tũrĩtwaraga andũ arĩa angĩ makahingũre project kwao nĩkĩ gĩkĩ ithuĩ tũkuona ndĩramũrora ngaigua tha ndĩrarora atongoria Gĩkũyũ ngarora nyũmba itũ ngaigua tha nĩ tũrarũngwo na nĩ wega nĩ mũndũ mũgo ũtaiguagwo kwao Timoroki thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũnga mũndũ mũgo ndaiguagwo kwao. Hebu uliza Mhesh, hawa vijana walichaguliwa per ward wataanza kazi lini? In 1 week's time twaugire macagũrwo nĩ hĩndĩ marapurchaserwo indo cia gũthiĩ kũruta wĩra na koguo tenda ĩyo nĩ ndĩronire nĩ ĩkĩrĩtwo ya kũmahe indo icio na nĩ ndĩramenya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ megwĩtwo nigetha mambe maikwo training tondu matingĩgĩthie meritwo oya icembe mũgwĩko koguo kwĩna preparation megũkorwo magĩka na nĩ njũĩ tukiambĩrĩria kiumia kĩa mbere niho megũsaina contract ya wĩra ũcio koguo mweri ũyũ ũngĩ tũrorete mbeũ itũ njĩthĩ mũgũkorwo mwĩ wĩra ngĩhe mũndũ ũrangathĩrĩria na ti mũtugo wakwa gũthoma message cia kũgathĩrĩrio na thengio ajira congratulations Kamau nĩ ũndũ wa kũrehe such an inspiring leader MC Elise Bogwa kuma Kenyona akajira keep it up thengio ti mũtugo wakwa gũthoma message ĩrĩa ndĩraganwo no nĩ ndona arĩ wega nigetha ona ndigakĩgĩa stress cia kũingĩrĩrwo ndona ithio no tũingagĩrĩrwo ũndũ mwega nĩ gũcokerera Ngai maũndũ-inĩ marĩa atwathire twĩkage ĩyo noyo ndawa ya kũhonia bũrũri witũ nĩ mũndũ ũroiga ũguo akĩnyita mbaru rĩrĩ mũcemanio wa kũrajia ũmũthĩ kũrĩa ACK Kairi Church thikũ ithatũ andũ kwarĩrio tu kwarĩrio na tũkĩaranagĩria tũkĩhoyaga tũgĩthaithaga Ngai na muhe andũ kanya ga kwĩyaria no na mũndũ angĩyaria kĩũndũ kĩrĩa gĩthĩinĩ nĩ kiumaga na kwĩ maũndũ mamwe marĩ teithanio nĩ thirikari andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo he maũndũ marĩa thirikari ĩrĩ tũteithia tũteithĩke no he maũndũ beyond thirikari na nĩho athĩnjĩri marĩũka na athĩnjĩri a Ngai moka nĩ mahotaga gũtatua maũndũ mau tondũ Kamau twĩna thĩna ona twĩna thĩna andũ nĩ mehokire nginya Ngai cia mĩhianano andũ nĩ mekire maũndũ na maũndũ nĩ makuire ithitũ maũndũ nĩ magĩrire andũ nĩ maumire andũ thutha agatwarwo twathiĩ kũhoerwo agatwarwo twathiĩ gwĩka atĩa magĩkora nĩ maingĩra mũtaro na mũtaro ũrĩa maingĩrire rĩ nĩ mũtaro wa ngoma wa kũmananga thirikari ndĩhota kũmaruta mũtaro-inĩ ũcio kĩrĩa kĩrĩ mateithia nĩ ndungata cia Ngai cirĩhoya cinyitanĩte na manati itherũ icio nocio irĩ makũra Kamau ngwĩre thĩinĩ wa ũthamaki gũkoragwo na ũthamaki maita merĩ nĩ gũkoragwo na ũthamaki kingdom ya gũkũ thĩ na kingship na priest ya ũthamaki wa Ngai na mathamaki mau tigani andũ mahĩtanagia maũthamaki mau marutaga haha kwarĩ na Saũlũ na Samueli na niĩ ndĩrenda kwĩra aikari a Mũrang'a na ndungata cia Ngai cia Mũrang'a niĩ ndĩrĩ harĩa ta Saũlũ no ndirĩ hĩndĩ ndĩteng'era nyone ta mũikarire ngaruta igongona
na nikio ndiraugire ningumwita ta ndungata cia Ngai ukai murute igongona riria ririanyu tondu inywe ni inywe Samueli inywe ni inywe ndungata inywe no inywe muri honokia ithuĩ nĩ tũgũpush tuhe ciana citũ mawĩra no nĩ ndamumburĩra ndamwĩra ona itũra rĩrĩa njikaraga no nĩ ndarĩirwo andũ maigana ũna mathiaga mekaga na angĩkorwo nĩ mareka ũguo na nĩ marathiũrũrũka itũra na mageka maũndũ moru rĩ ona Mũrang'a na bũrũri wothe ũkai ndungata cia Ngai ariai kiugo na andũ aya nĩ mekũhona egio andũ matigane na ithitũ na mĩano yes ũbangĩte ũndũ ũyũ wa ACK Kairi wĩika aca igongona rĩrĩ ni ngĩendire rĩkĩrwo macukuru no andũ aitũ nĩ njoni mũkũnyita mũmenye atĩrĩrĩ macukuru ciana nĩ irahũthĩra koguo ti igongona rĩa kanitha wa ACK nĩ harĩa tũronire kĩharo na kanitha wa ACK na tondũ nĩkuo thomaga na mũthikabu wakwa ona rĩrĩa ndarĩ mwana wa brigade ahunjagia kũu nĩ anjũĩ na koguo nĩoĩ ngĩrehe ndungata iria ndĩrarehe nĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩki nakĩo ndĩrachuzire mũndũ athiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩgĩake nĩkĩo ingĩhota gũbangĩra nĩkĩo ndĩrabangĩire Kairi kĩũria kiuma rĩrĩ ũbangĩte wĩ wika yani hena andũ angĩ maragũteithĩrĩria kana nĩ wabici yaku nĩ Liz Muthoni wa Mbũgua ũbangĩte igongona rĩrĩ mũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda kũgaya kĩrathimo wĩ mũtongoria gavana wakwa nĩ ndĩmũhoete ũteithio na nĩ njũĩ ona ndangĩkĩaga kũgũrĩra andũ acio maĩ aya wetwo ta Liz ũrĩa wa Nibs na no nake ũtungata ũrĩa tungata na Liz nĩ tũkwendete na nĩ tũkwagĩte mũno na ndĩrahopu ũrĩ o sawa koguo andũ arĩa mangĩenda gũka tũteithanie igongona rĩrĩ rĩthogora ũkai ona tongoria mathurĩtwo kũu ũkai it is open ũkai no igongona nĩ rĩa Mheshimiwa Liz haya ndaigua gweta atĩrĩrĩ ona rĩrĩa warĩ mwana ũkũrĩire kũu ũcio nĩguo kanitha wakwa ngũrĩire kanitha-inĩ na nĩkĩo niĩ mũikarĩre wakwa na mũikarĩre wakwa nĩ wa kĩgongona how was your childhood Mheshimiwa niĩ ndarerirwo ta ciana iria ingĩ ndathomirio ta ciana iria ingĩ no niĩ ona kuma ndĩ mũnini korwo ndirĩ mũteti ingĩrĩ mũtungatĩri ndarerirwo ndĩ ndungata aya ongere mũtungatĩri ongere na kara ingĩrĩ na kara ainjũ he mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Sami Kĩmenyo wĩ kũrĩa Kamũng'ang'a no arute wĩra ũcio ona nĩ ndandĩkĩte marũa na nga request ndauma cukuru ndarĩkia form 4 nderĩte bishop ũrĩa warĩ kuo ngamwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũthomera gũtuĩka vika no ndiakinyanĩirie mĩaka ngĩkĩrwo no nginya ngĩeterere na nĩ gũkĩrĩ o gatĩna gathiagwo na kwa ndĩrakena ona ũguo thurĩtwo nĩ ndĩraigua nĩ ndĩratungata ũrĩa ingĩendire na nĩkĩo nĩ ngwenda kũnyitana kanitha na andũ a Ngai tũteithie bũrũri na tũteithie itũra rĩakwa asante rĩu ngwenda ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe uge ũhoro na angĩkorwo no nditanakũria no wĩre eroreri aya aitũ na ngwendithĩrie mũcemanio mwega conference njega ĩyo mũrahingũra ũmũthĩ kũrĩa ACK Kairi. Thank you very much. Wa mbere nĩ ndacokeria Ngai ngatho na ndacokeria Inoro ngatho ona nĩ kũhe opportunity ĩyo nĩ ngwenda tu kwĩra andũ a Kinyona nĩ ngenaga na nĩ ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra mũnyitĩrĩre ta mwana wanyu na nĩ ngũmũkinyĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩanyu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda Kamau kũgeithia andũ maigana ũna kwĩna group tũkoragwo nayo kũrĩa ĩtagwo Kenyona's People's Forum, Kenyona World Forum na Kĩgumo Reloaded. Kĩgumo Reloaded nĩ mũrandwarire hwaĩ na mũrauga nĩ ngariganĩrwo ndikwenda kũriganĩrwo nĩ inyuĩ andũ a MCP na Ngogoyo inyuothe nĩ ndamũgeithia na nĩtũmwendete na nĩ mũramenya mũnene witũ wa Ngogoyo akĩrĩ o haha ũndũ ũcio ũngĩ ũndũ ũrĩa ingĩrĩkĩrĩra naguo nĩ kũhe andũ ndĩmwĩre please thĩinĩ wa Mwathani yai na kĩrĩgĩrĩro bũrũri no ũremwo no Ngai witũ ndaremetwo na koguo ndamwĩta ũkai tũhoe na nĩ tũkuona change no ũndũ ũrĩa ngũmwĩrĩra nĩ atĩ mbeca cianyu iria ciruma thirikari nene cikinye county nĩ ikũmũkinyĩra na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre aikari a Mũrang'a gavana witũ nĩ atwendete na nĩ arerutanĩria na nĩ agũtigĩrĩra aikari othe a Mũrang'a nĩ mona wega na nĩ mateithĩka. Thank you mũno thank you mwesh Sabina nĩ wanyu Mheshimiwa Sabina rĩ no njugire sister yaku nĩ my sister no ti gũciaranĩrwo no ngwĩciria andũ nĩ marikinya mũranie nĩ marikinya mũranie tondũ ona harĩa gate nĩ ngĩingĩra mũndũ ũrĩa wahingũrĩra aranjĩtwo Mheshimiwa Sabina ira ndathiĩ handũ nduka-inĩ ana ndathiĩ handũ ndĩrathiĩte kũgũra kanyamu mũndũ ũcio aranjũririe ndagĩrĩte karatũ handũ mũndũ ũcio aranjũria ka mwana aranjũririe
nikuulize wewe ni mheshimiwa Sabina, lakini kamwili ni kadogo, lakini unakaa Sabina. No, Sabina ndamurutire wira DPA wake almost 10 years. Na kwoguo ngwiciria andu maikarania ni magitukanagia kwoguo tumite wodi imwe, mamu wao umete itura riakwa akahika Kinyona ya Rugongo. Kwoguo Sabina ni mentor wakwa, ni mamu wakwa, na riu ni tondu uria mwanjitire mheshimiwa Liz wa Sabina, gukiuga Sabina ni maitu na to wa county ni maitu wako. Asante sana. Thank you muno. Wacoka Kinyona uthie thayo. Ndeithiria andu acio ni ituniaga. Thank you. Tugukinya hau nigetha twarie cio gima wa mwiri. Ndona Gesho wa Wambui mwena uria ungi mena Njoroge wa Githinji. Muroreri njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumaguo. Thank you.